Hũgũrũrũ-inĩ cia iria, ũyũ nĩ mũtukano wa agendi kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri. Kũrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ sekta ĩno nĩ kwĩyũkĩrĩria. Mwaka ũcio ũrathirire, mũigana wa agendi ũgĩkĩra gĩkĩro kĩa agendi mirioni 2. Mbica ĩno ĩkĩonania atĩ mwaka ũyũ mũigana ũyũ waya kuongerereka. Mambura-inĩ ma Easter, mĩkawa ĩmwe mwena wa Mombatha nĩ mĩihũru, gũkĩrĩkana hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa agendi maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa mũhiano mũkawa-inĩ ũyũ, ũmwe kana erĩ nĩo agendi kuma mabũrũri ma nanja. Thengia ya mũtũrĩre kũritũha-rĩ, nĩkĩ hihi kĩhotithĩtie agendi aya gwetha njĩra cia gwĩcanjamũra? Tũracemania na bamĩrĩ ĩno ya mũnene wa Shira, mũtumia wake na ciana 2 marĩ mũkawa-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 5, agĩtwĩra mĩago ta ĩno ĩbataraga kwĩbanga kabere. These days we always come to Mombasa once in a while. The timing is what normally changes. At the back of our mind, we know we need some money to go to the coast, isn't it? So we start planning early. We start saving once in a while. Hoteli ni poa sana, chakula, kupumzika, maji, swimming, ziwa, kwenda beach walk. Kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 32, icera ta rĩrĩ harĩo nĩ mũtugo, kũrĩa makenete kuona mũigana wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere kuongerereka. Tulikuwa tunasoma tu kwa gazeti. Tulikuwa najua beach ni ya wazungu. Huge domestic tourism has taken up. In fact, we came with SGR and the train was full, so you can imagine, and they were all coming to Mombasa. In fact, as we see here in this hotel, previously when we come to the hotel, we would see more of wazungus. Now I have seen maybe 1 or 2. So basically, the majority of the people here are Africans. It's us who are now the tourists. Ũtungata wa mũgithi wa SGR nĩ ũcangĩire hanene harĩ kũhũthia mĩthiĩre ya agendi, o ũndũ ũmwe na thogora mũbacĩrĩre wa thabarĩ cia ndege, tũtagũtigĩrĩra kwĩyũkĩrĩria kwa mĩkawa ĩrĩa ĩheanaga kĩraro na irio na thogora mũbacĩrĩre kũrĩ ikundi cia andũ na bamĩrĩ. SGR has revolutionized the domestic tourism like 1,000%. Before, when it is like the option was only flying, the flights could go to as high as almost 50,000 during Easter. But now with SGR, you just pay 2,000 shillings and you have your return tickets. Mĩago ya maĩ, irio cia ũthweri na gwetha mahinda ma gwĩcokanĩrĩria meciria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marehete agendi gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV,